Ta mũno rĩgathia rĩeka rĩ nĩ ũhoro wa kũhũrana na njohi, na korwo no hihi gũthiĩ gũndũ atobore nĩ twatobora ona ithuĩ. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, nĩ eka wega, tondũ kũrĩ hĩndĩ ndĩkũmuona kĩrĩma-inĩ ena mũthĩgi, na ndiũ kana nĩ mũkunũre wega, tondũ ona athuri arĩa makoretwo meho rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmũkunũra rĩu mamũnengere mũthĩgi wa ithe Kanyi. Ũcio nĩguo mũthĩgi wa makundo 9. Na mũthĩgi ũcio wanengeretwo Jomo Kenyatta, nĩ wanengeretwo Kibaki na Uhuru Kenyatta, rĩu nake nĩ aneo mũno makĩria angĩhota kũhũrana na njohi. Reke ngwĩre, ũngĩthiĩ rĩu thaa ici tũraria rĩ, kĩroko rĩu nĩ ona thaa 2 ti nginyu, no ũkinye handũ, tondũ niĩ nĩ thiaga mĩgũnda-inĩ kwanja mĩena rĩu ya Central Province ĩyo rĩu ĩna kaunti icio 5 rĩ, nĩ ũrakora mũndũ agĩkwĩra, "Ithuĩ no tũikairie gũkũ ĩ, ona mũkũrũ no tũramũrora, gũkũ gũtirĩ handũ hena thĩna." Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kũgeria arageria gũkũruta 50 kana 100. Mũndũ ũcio thaa 2 ũngĩmũnengera 50 rĩ, thutha wa ndagĩka 30 rĩ, roko nĩ nyumu. Already. No na kũigua kiugo gĩkĩ atĩ kũruta roko, ndiũ kana nĩ ũrona rĩu atĩ kiugo kĩu nĩ kĩũĩkaine na meaning yakĩo, kũruta roko. Generation nĩ thiru, na in fact ona no nyende Rĩgathi na mũndũ ũraigua nĩ amwĩre arore kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtwo mũgũka. Niĩ tene tene gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua mũgambo wa mũrĩmi ngĩrehe ũhoro wa mũgũka, tondũ nĩ ndathiĩte handũ mwena wa Embu, na nĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna thithi mũno, ngĩkora arũme nĩ kũhuhĩra marahuhĩra mũgũka mbombo, na nĩ ũhoro wa ma, na no nyende thirikari ĩtuĩrie haha. Arũme mena mbombo ũguo nĩ kũhuhĩra marahuhĩra mũgũka, ũcoke thutha wa thikũ cigana ũna ũtuo mũgũka ũrĩagwo direct ũgatonya kanua. Mĩrimũ ĩrĩa tũkũgomana nayo nĩ ũndũ wa mũgũka ũcio ndũrĩ wamĩona. Ĩrahuhĩrwo rĩu ndawa. Ndawa ndũrũ, nĩgetha ithangũ rĩrĩa rĩgakorwo rĩtarĩ gakanya rĩkĩendio, na rĩkwendio thutha wa thikũ kwanja mũndũ ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩkwendio thutha wa thikũ 3, 4, na ndawa ĩyo rĩngĩ nĩ ya thikũ 14, na tũtirĩ athiru. Rĩu ũhoro wa mũgũka, ta rĩu nĩ kuona nyamũ ĩno ĩtagwo mĩraa. Mĩraa ũngĩthiĩ kũrĩa ngurumo-inĩ ya kũrĩa ĩkũragio rĩ, Kangeta, tondũ rĩu kuma hau Kangeta nĩho he mĩraa mĩingĩ mũno rĩ, gwatuĩkaga, na nĩguo gũtuĩkaga, kũngĩgĩa ta kwĩna gathĩna, nĩ ndogo ĩtogagĩrĩrio. Ĩgũ kũrĩ mahuti matogagĩrĩria ndogo, no ndĩngĩhũrwo ndawa. Rĩu mũgũka ũyũ wana gũkũ Wembu na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ makemiko. Ũnjĩre tũrarĩa kemiko igana atĩa? Coka tũke kĩraikũ. Niĩ ona ũngĩnengera mbia thaa ici, gũtirĩ taũni ona ĩrĩkũ ĩtarĩ bangi, orona ĩrĩkũ. Na ũndũ ũcio wa bangi ũkĩrorwo rĩ, nĩ ũrorwo nĩ ya ene bangi. Harĩ mũndũ wanjĩrire bangi ndĩngĩthira, tondũ bangi ta rĩu ũngĩnyitwo na bangi rĩ, watwarwo birithi rĩ, borithi mambaga ma confiscate, makoya bangi ĩrĩa. Rĩu mũndũ ũrĩa wendagia bangi kũndũ kũingĩ nĩ ya borithi. Eh? Na ndũngĩendia kabangi gaku Aca. ĩrĩa ya birithi ĩtarĩ ĩrathira. Ĩ ta rĩu nĩ tuge ta rĩu hena andũ atatũ mendagia bangi gataũni fulani. We ũngĩkorwo nĩ woka kwendia gaku no nĩ ĩrĩa ĩraneanĩtwo nĩ birithi ti thiru, ũkũgĩrwo hau hau, no ũrĩa wendagia ka birithi ndarĩ hĩndĩ ĩkagĩrwo. Ũraigua twĩna thĩna ũhana atĩa? Thĩna mũnene. Koguo rĩu Rĩgathi-rĩ, nĩ aramũrĩkire harĩa thĩna ũrĩ, na in fact okorwo nĩ tũgũtobora hau, ũmenye nĩ twatobora ta bũrũri nina availability ya njohi ĩno. Tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndathomaga rũgano rwa mũthuri ũmwe wandĩkĩtwo nĩ Coca-Cola, na hĩndĩ ĩyo gwethirwo mũthuri wathomeire Harvard, mũndũ warĩ a genius kĩ maũndũ, na tondũ hĩndĩ ĩyo Coca-Cola nĩ yateng'eretio mũno nĩ Pepsi, Pepsi Cola rĩ, Pepsi Cola ona nĩyo yatongoragia thĩinĩ wa wendia wa soda. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andĩkirwo na akĩheo wĩra, agĩtwo nĩ bũndi, akĩrwo, "Ũgũtũteithia atĩa nĩgetha tũnine Pepsi Cola?" rĩ, aikarire thĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, "Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ataranyua soda rĩ, anyuaga kĩ?" Akĩrwo nĩ kũrĩ andũ manyuaga koko kĩ cai. Akĩũria nĩkĩ, tondũ irĩ available. Ameririe atĩrĩrĩ, "Thũ itũ na ti Pepsi Cola, thũ itũ rĩ nĩ indo ici ingĩ iranyuo iria ingĩcindana na Coca Cola. Ũrĩa tũgwĩka, every village kana ona nginya handũ hothe hendagio kĩndũ kana nĩ hardware, gũkorwo na handũ andũ mangĩona soda ya Coca Cola." Ta rĩu gũtirĩ gĩcagi ũngĩthiĩ nginya kũ thĩinĩ wage soda ya Coca Cola. Hĩndĩ ĩrĩa mekire ũguo rĩ, Pepsi ĩkĩnina. In fact ona Kenya ndigwĩciria nĩ ĩkoragwo, na tene yarĩ kuo. Availability ya tũcohi tũtũ nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrũo nayo. Niguo. Tondũ nginya in fact ona tiga ta ũguo, ona tiga taũni ici nene, ũngĩnengera mũndũ 50 nĩoĩ irima rĩrĩa rĩnayo. Yes. Na irima rĩu nĩrĩo twagĩrĩirwo nĩ kũrũa narĩo. Na thirikari mĩaka ĩyo yothe kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ĩkorwo ĩkĩhĩtia rĩ, Yes. na haha no nyende nginya rĩgathiĩ aigue rĩ, nĩ kũ blame chief na sub chief, na acio tio arresting officers. Hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na system atĩ chief na sub chief we no kũneana kũneana list ya kũrĩa kwendagio njohi. Rĩu OCS tondũ nĩwe arresting officer rĩ, nĩ wanetwo nĩ cibũ, ĩ list ĩyo nĩ yaikĩtio nginya wabici ĩrĩa ĩngĩ, ũyũ ũregete kũnyita nĩkĩ? Cibũ tigana nake, ona ndakanorio kĩũria. Kĩũria gĩake nĩ waneanĩte gũkũ nĩ kwendagio njohi. Tũrĩkie mũthako ũcio. Handũ hetagwo Kĩbĩrĩgu ĩ, ndatonyete handũ hetagwo Kĩbĩrĩgu na nĩ hakũragio marigũ mũno. Na kũndũ kũu o mũciĩ ndaingagĩra ngĩthiĩ kũrora ũrĩmi, nĩ ndakoraga mũndũ mũkũrũ wega, ĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka na ite gũthiĩ na igũrũ, ũndũ ũtonekaga mũno. Na njĩra nguhĩ rĩ, andũ aya angĩ nĩ moĩ to kinya tũrĩe mbembe. Kenya ona tũkiuga kwĩna ng'aragu rĩ, tũmĩkostaga ĩ mũtu ũroima mbia cigana, na nĩgetha tũtobore rĩ, no kinya tweherere thĩna ũcio wa mbembe, na kana twĩcirie nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩrĩo tũrĩ ta individuals, ĩ mũndũ gwake mũciĩ, hau no tũtoborere. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩagwo mũno nĩ ngano. Ngano. Namba 2 nĩ mũcere. In fact ona mbembe rĩ, ngwĩciria bũrũri ũrĩa ũcirĩaga biũ na ũrugaga ngima rĩ, no bũrũri wa Kenya. Rĩu andũ aya angĩ rĩ, ona in fact ndigwĩciria ngima nĩ yũĩkaine kũndũ kũingĩ. Rĩu ithuĩ twĩna thĩna ũcio. Na ũngĩrora na mwaka wa 1942, 43, 44, kwarĩ na ng'aragu nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Na mũthũngũ ndiũĩ nĩ atĩa nĩ ahotire gũthondeka mĩanga, na mĩanga ĩyo ĩgĩtuĩka mũtu, na ng'aragu ya mĩanga aheaga andũ mĩanga. Ĩ hĩndĩ ĩyo mũtu wa mĩanga mĩaka-inĩ ĩyo. Koguo na mĩanga rĩ, no ĩkorwo ĩkĩrĩo. In fact nĩ harĩ mũthuri wetagwo, warĩ wa kũrĩa wa Kĩrĩnyaga, etagwo Njerũ. Njerũ, Njerũ Ndwĩga. Aca. Warĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga. Kũrĩa Kĩrĩnyaga. Oigire no tũrĩe indo ingĩ ta mbĩa na ndũ na ndũ, ĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Robinson Njerũ Githae. Robinson Njerũ Githae. Rĩu mĩario yake ũngĩmĩrora thaa ici rĩ, nĩguo niĩ kũrĩ hĩndĩ twetĩtwo Naivasha, kĩgomano kĩarĩ ho kĩa ũhoro wa nyama. Nĩ harĩ handũ ũkuona handĩkĩtwo tea growing zone starts here. Atĩ rĩu haha nĩho hakũragio kĩndũ gĩgwĩtwo macani. Koguo rĩu kũu nĩ kwega mũno na macani na nĩ profitable. No rĩu kũrĩa gũkũragio kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ tuge hakũndũ ta Rwaka rĩ. No Rwaka nĩ kũndũ nginya gwĩ tĩri mũtune, tĩri mwega. Kũu nĩkuo twakire. Rĩu tũgĩkorwo tũtirĩ na idea atĩrĩrĩ, tũngĩikũrũka na gũkũ, na gũkũ gwĩtagwo, Rwaina, na kũu gũtangĩkũra kĩndũ gĩtathaithĩtwo mũno rĩ, kũu no tũikũrũkie tu maĩ na andũ maikare na kũu. Nakĩo gĩa kũrĩa rĩ, tũhande kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Rĩu mĩtaratara ĩyo nĩ yagire. Yes. Na by the way, no mĩtaratara ĩngĩ yagire bũrũri wa Kenya wĩtĩkie wĩ handũ haceke ũguo ũroiga rĩ, mũthũngũ kwarĩ na nyamũ yetagwo Swinnerton plan. Nĩ kwarĩ mũthũngũ wetagwo Swinnerton hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũheanwo wĩyathi, waumire na plan ũrĩa mĩgũnda ĩkũgaywo. Na gũkĩgĩa icagi. Ta rĩu rĩngĩ, Subukia ndĩreciria kĩarĩ gĩcagi. Na wagĩrĩirwo nĩ gũikara gĩcagi, ũgacoka ũgathiĩ kũrĩma kũrĩa no kũndũ ũngĩakire kana wĩke ũndũ ũngĩ. Kũringana na plan ĩyo. Yes. Nĩgetha rĩu tũgakorwo kũu guothe nĩ kũrĩma kũrarĩma, atĩ ndaragita no yũke ĩingĩre mĩgũnda mĩingĩ biũ na ĩrĩme. Rĩu rĩ, kũu nĩkuo twathire tũgĩaka. Na o karenji handũ rĩ, yani o handũ hena karenji kana kamũbutĩti, Yes. mwena ũyũ ũngĩ hena kangĩ, hena kangĩ. Nĩ ũretere mũberethi wa maĩ ma kũrĩma, ũgerere gaka, ũgerere gaka angĩ, ũgerere gaka angĩ. Ti economical gwĩka ũguo. Rĩu ũndũ ũrĩa kũngĩkwo rĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩega rĩ, nĩ ũkuona handũ ta nĩ ũkuona nginya Rewa, harĩ mũthũngũ wĩtagwo, Session, na kũu andũ maugaga gũtingĩrĩmĩka rĩ, Yes. arĩmaga ngano nyingĩ biũ. Nĩ tũ encourage andũ mathiĩ kũu, nao makorwo makĩrĩma nĩgetha indo ici itũkinyĩre. No as individuals a taũni icio tũrauga kũrĩa ta rĩu ta Koimbĩ Kĩharũ rĩ, mũndũ wĩ Koimbĩ angĩthiĩ atĩa kũgũra mũtu wa mbembe na no akũgũra maguta marĩa atangĩrĩma na thũkũma no akũgũra? In fact atĩ no ũkore mũndũ ũragũra nyanya narĩ Koimbĩ, atĩ mũndũ ũrarĩma nyanya narĩ Gĩthirioni. Nĩ wamenya rĩu maũndũ macio matiagĩrĩire. Yes. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ rĩ, mũndũ nĩ amenye atĩ thĩna nĩwe ũkũũcũbu na nĩwe mwene, na hau nĩ tũgũtobora. No twaga kwĩkua atĩ nĩ ithuĩ tũgũcũbu thĩna witũ, Yes. tũgũtũra tũthiũrũrũkaga ta nding'oing'o.